ukirira wa mute riu hana nginya utuku mundu gagira mutumia guoko atorokera Ngai ni woyaga andu utanetwo uyu ni ndakune wana oya andu na mitino ya barabara ene matoi nie ni njui oya Ngai to mathiko ndikorio tondu athi na njira ya gikuo gutire mundu ukunjukirira ni undu wa kigongona baba ikana uini wakwa woyo uyu noga Ngai angikioya noga Ngai waguthurire tondu Ngai ugaga mundu atige itharanyi Ngai ndaheanaga atumia Bible you can find a wife and you shall find a good thing sharia mutumia na kendo kegogwe na Ngai akohe beba kauga mundu atige itharanyi na mathi manyitane na kou mwaruganire na mutigacokereria Ngai mathina ni maku ni wawamikire the bad choice au tondu ikaire the hawe mutumia rege we single and there is a man somewhere he mundu mwe handu kuonaga tondu the beauty is in the eyes of the kanotha kawe maitho-ini more uraurora kiria nie njitaga githaka kwi mundu ukionaga akaigua kuira ngoro na nikio nie kanagia rume ku brag na atumia wa mbere andu turugamie mutumia ku mbere andu erage andu this my wife she's the most beautiful woman in the planet she's one in a million mathabu ni maku ikite wiki yo totarira she's the sweetest woman twakorwo mau mathabu maku ti uturehera watuthomere budget ya gwaku we na ndio kiri orera andu ni githaka he mundu oigwa wauga mukagu ni muthaka ruta ngacibu arorete kioro gutahika ni kiri onaho aririkana wake kogo by that note no tutekere gutiri mutumia moco tondu uthaka wake ni uri uramuona riu ndumukwiraga he mundu ume ukuonaga inyumu ha mutare hiku airetu na atumia singles na hihi eraga Ngai oka babaria haha baba wionania haha na mutugo wa kuma thutha wa mweri umwe mundu ucio akurakira Ngai oyo Ngai jeheraniria tondu kogane cia kuhenania no thaka ni watu I don't know hihi moigua gaterera motho magathiti mukona mutumia mutemenge athecetwo tuhiugu ni muthuri mugacoka mukona uthiu uria hana there is contrast na riria tura interview andu acio no haria tutwaraga the other party atwire his part ni haria uthakana character ciaringana uguo hako haumaga thitima uthakana character cia Chris Cross tondu aria mena guku nja maugaga Ngai mutumia muthaka uguo Ngai ta imagine ma sa James yona kakati muge no atige ihware igano ihware hano naranyitwo na kiritu kekwire kiu kiritu maria kiki kirajemo etathe yume ta igoro riuma ndamo hutaria nini ndamo fudite ndagika inyanya mutumia utata kwareta woman prudent woman, a woman of valor, a woman of substance na gikuyu kingietagwo ngatha na Biblia yuragia angioneka no na hatire handu Biblia gwetete ciero ciake uria cindungu kana njeke hatire handu Biblia ugitiro nyondo nene kana nini hatire handu Biblia ugitiro ria kanua kanene kana kanini hatire handu Biblia ugitiro ria magago maraihu kana makuhi erauga mutumia ngatha angioneka no uyu kumagio mutumia kumagio gokumio hey mutumia muthia mathiko make mukaigua nginya ciana cukuru ngima ehetwo rotha ni principal headmaster mutumia mothe mathiko mwakoraga cukuru gothe ke hau ciana inegenete no nginya tuthi mathiko manyirangania ciondu ciana cia itũra nĩ imũĩ mutumia wa ngoro thaka ti wa hips ti wa model tiga tumia kana ka model icio nĩ ngoga na nĩ cia kũhenania ti mutumia ũrĩa we hips icio nĩ ngoga na nĩ cia kũhenania ti mutumia ũrĩa mũirũ icio nĩ ngoga na nĩ cia kũhenania no nĩ mutumia ũrĩa mũtugi mutumia ũrĩa wendete andũ mutumia ũrĩa athikagĩra mũthuriwe mutumia ũrĩa ũcokathagwo njĩra-inĩ akaruta thimũ nĩacokathwo nĩ mũndũ njĩra-inĩ oya thimũ nĩguo arenda thimũ nĩ niĩ ũrenda tũthiĩ kũ haha ũguo he handũ he mũkawa okay akahũrĩra mũrũme halo haha he mũndũ ũrenda ũndũ ũnjĩrie taria nake kwa mũndũ ũngĩ wa thimũ ĩyo
no reke kana tumajuge oguo to Biblia uga atiriri thini fikira yako nini tu mutumia ndangihota kwiyathira mwiri wake tondu rira nyitanira na murume mwiri wake watukira wau mamuthu no hatugite ndugucogothwo guku bara to hatiri mutumia hikaga kandikwo na andu thiku ici matiri na thoni ona wina gicuhi na ukurugamio ona wikira gacuka ga korino no uricogothwo twina ruciaro rutari hadabu ona nginya murume gwe kioro no ukwirwo ndukirikiraga namba raba mundu ucio atanacoka ngorwo nako turi hang'ana we ikieka namba na kai kono mutumia kihunguia heanaga namba hau ona ngi ni muka wa mundu no aneagirwo wi ndoi ni mundu umagaraga nene ndukanaga na arume muikaire go metha-ini na mundu mena muka na aranerwo mbia rungu ni mundu rume rungu rwa metha murume ho akoya managa cihura bagi na ndakira murume uyu athi uyu niwe gutigwa kiuga tumia kiu kia murithire kia wara muno ndakira kiriko mikioya ona ino kire namba yake na nekira na receipt ya bill ino yo ti namba ya muka na ndire muhurira thimu twina kaadu mutumia ucio no rithagia murume Biblia yugaga ahana woru we mahindi thiini woru we mahindi thiini is like a cancer kubutha mahindi ni o cancer ucio ni mutumia utari ukwana mutumia gatha ahutagio gwa kera mondo ciero cia kwati cia public never touch me again na we koguo ringi I will let my husband know tondu no kini murata wa muthuri guo aba ko hea first one no twagethire handu kaderenda kunengera mutumia wa mundu ona timuhikie biu ni hindi marakinditana no ni makibangite kuhikania kanyita ngiri 20 kani ani rungu rwa metha ahutia kero guo tondu mutumia ari na jeans mundu na kadena yake ina jeans yonayo kona na skati da kamenyira ngahutirie kero igwe kiu nikyo kia mundu riu ahutirie jean akihutia kada na wege kaguo kogwe kiigwa tongotore kio yake bau kihura mwiri riu ayo acokaga kumenya mutumia agithi kioro athi kioro kadeno ekira kadeno engi mareke nguire nikyo murata wa mundu ari murata wa mundu mane murata kimuria niki ni ure wanjika nita kimona ki kitu kia goro ta ndugu niti makindu makifao ki wajikia kiko ni habiru na kinyaminu kire ito na atia ni ure wanjika na kana gura ya nikyo gwiraga you are my friend ya yo ruise ni kikwiraga we nati homurata uma omenye kuri atumia agoroki ani witu orauma date na ani oguo mutumia atini muhiki waku ni girlfriend na hindi yo mwinjira-ini WhatsApp akiaria na ngari ngiroka kumuoya na ni arateka mwiraga ni we are on our way come after 15 minutes ma ona ndegucenjia acha uramuiga hau ukera na eba ino kira siri akebae karia rocio siri ukaingira yaku ekionania matawa matune ino ngikoonania mambere akoro siri nyingi kungi ario siri ona muhinya andu aya ngai atira no gwika kaundu na no gutungata na uma first service na niwe hunji na first second service ohunji owe aya mamwe maguta me iguru muno mugora no itsiko juu aish degwa anointing iko juu hii iko juu nama ona nekera gura gukirwa terere geithagia wocimanie ugeithagia wocimanie no kwa guthekagirirai to ku gwikira gogitaga ni gwaku masoja ni mumoe rugano mama soja ni kimakorago magathekama muko nariko kadeno ni twaragiria ino tumicanure ati albaga thaigira kaikira ngari akaikira masiti cia karogo ma BMW amoirukaga na V8 hago range apika go wa muiga kana wau makori ukiuraraga na ni nyuo uguo mundorete ho ni muhana tumalaika agakinya ni atumia ni aturaga na bag I'm going to see my doctor ndagĩtarĩ ngara ndagĩtarĩ koragwo ha ngara urona nĩ thibitarĩ kwa ngara kabambe
mwarimo ona hoya rutha principal. I have an appointment with my doctor, my gynecologist. My gynecologist. Toya kifeti ugo na mwatiga ciana kinyitare homework. Tonetha inyanya no renda ndagitari akuone inyanya, akuone kenda, akuone 10 na thinacara we mucii kwi muthe. Na hindi hwaini ucio nigetha muthe ndagakorwo na undu. Ndwari iria wi nayo. Mutora kuguthira haha. Kaumirira haha. Ngoretwo ngigio ni mutwe kuma yo. I don't know. Kubane gaina. Omutumia ona ngithakara hau he mundu. Hau he mundu. Hedwa ke mukafaka githomo nituko kana muthuri mugi. Egetha muinira nyimbo cia mutumia. Tiga ici cia mwibere. Hau ne hega no reke mwibere mugika maundu moru muno. To mwibere. Uraiga muiritu there ucharia haha iritu akwa mari. My Monica. Ogakora waiga Monica thi uguo. Ngari oyo ya ingira magi. Ona ka uma handu kigutu-ini. Etereire shuki cio na akaingira. That is how we are. Ondigwenda gucoka muno arume umuthi to seminati ya arume. Ngauga mundu arainire arauga. Ngeithagia masoja. Tone omoyo muthakora thako kumucuri. Ona athuri na mathoko magakonene. Ni ukoraga mundu mema atoire horithanagia Dubai. Okene Qatar atoire na kirori. Akereho guo thimo. Agaikia mpesa thirikota mushara. Agatigeria kabao tuga kwe maintain. Igekinya thimu-ini ya momogo kakaka. Ai ni ahorera seneta Charity wakababe wa Masemwe yumeriai. Reka motumbora riu. Na mwene thithi noyo ma. Ona kahua ndananyua. Mwene thithi noyo. Marira muikaire the handu kigurira atumia. Na bia cia muthuri ureyuraga handu. Ngai ni onaga. Ana toica ciki. Ona ici muri ari agarume guku. Ukimenyaga you are not sincere. Urakinyia nyumba ni ngari eno ukoyo ningi. Nginya haku ekorogo hana tari kienderio kia ngari mithemba. Bora ro ine tonu mai wanya guthiete kaire twaro wako kinyito no musanganga. Oko gutiri kindu gutapakago. Urapako kinya itinga. Kani imagine ukithitete na itinga. Tamajiri Charity tukita wakukera woyo na itinga riuma hau. Itinga oikarire gutukware no irego tutakwa mundu. Oikarire gutuini rugaruge tuko oraleta kaniva wenyitire irio guo. Shumeo ya tenduzo atelefa. Ujo mutumia moge kweli. Na murekira accident na kirori. Abo itata yako yathiaga date Rosters na kirori kia brother yake atari ku. Kwa ina ragaikirie ngomongo. Rowe. Otukwera muhiki kirori kia maguru 10. Ene date. Kuri atumia matare hadafu no matire priesthood. Oka Sir James. Era kama mutumia mugima. Atari na mufuto na kwago ne nduthi ataganitie maguru. Makuwa na mwena ogwe ena guo. No na mufuto ne karagwa guoke. Ukora aikare tona mundu wa nduthi o. Na nduthi cuma yakwa nyitirira no imwe. Kaitoni na githomo ikiriu. Tokeni na hau. Mutirara na iretu. Rute kairetu gaku mutugo nginya wa muikarire wathe guikara the tu ukimenya kairetu karute. Roga James. Muiretu mufundithia na nyira guikara the gukimenya. Agikaga nguo oguo. Cokera mutumia mugi. Cokera mutumia vala, mutumia mungwana. Tukinya tuiretu ngikona gagika oguo.
ukamenya no ikakora kinya kiri tukia form 4 kana gya college take sasa muri aho gikarikithia ndagite-ini pa ucio muguruki nginya karuta sound ya pop ito ngina kuone nguhiku gutire kindu ni ndende ndagite pop rehabiro raima metha-ine utata cio ni ugwati cia komereirie bomu ano yari turika Kasa James akora mutumia nduthi iguru uguo ataganiirie mundu wa nduthi na akwiriria no na ndira kwiriria murume ugu na nego ndira thura kunyita maundu yani kunyita jemo muno tondu kaba bene yo kyoka hato tu semina The Reverend. Kama vile ugeta Reverend. Ogana mundu anyitete mundu wa nduthi uguo nukomenya mutumia mungwana na utari mungwana. Moko haria manyiteire ni megokwe. Nduthi nyiki igwa ni ciagwa na muthi itigwaga na muthi mundurume. Muthi yakwa mutumia. Hare ndia ngoria na ikuru. Rakwita mundu meka mutumia. Mutumia. I'm telling you. Ndithiti kwa hararume. Oya kugwa na rume ni mutino wa harari. Ici ngikoraga gwitega thaka-ini. No tikundu guothe arume manyitagwo na nduthi ni irarugaruga. Ikurugaruga mwirugaruge uigwe kinya ndereba kinya wage thaka. Dere suma kunyitira nduthi Florence. Florence ya yaradika nyogo. Mutumia gatha uthakano wa kuhenania ngogani cia toho amini ngogani cia toho no uthakano wa kuhenania no mutumia mutigiri Jehova niyo kumagio no mutumia ucio ni mungwana. Mutumia ucio ni atiaga thithino ya murume. Mutumia ucio kinya murume ekunene America na kego kunya muhuragira thimu itho wa ciro ndina atumia arata kome kwendaga tuthie handu ni wega thii nekunene ndari nawe tonda korwo muthuri waku ni guguikaria akora muthuri tondu we wi gatha mundu ucio ni mwende ni mathaini ru mundu ucio ni mwende ni andu itura ni mundu urahikaga itura rikagia mutumia itura na kwa mutumia uhikaga kundu akona mutumia wa cibu headman ahoria bica makanjora matene na mariu amundu othe mutukirire betiri yothe ngithirira hau ihoyagwo gwake toni ari cora raga nigetha nduthi rume ahorero hau mathaini no maundu mareyoneira tuiretereire muri agokari toire inaga kiuragia mari uturi magokari muigwa rugano na tene twera kwa wale gaciire ndoga tuhiyo no araga ngaria mutumia ucara kwa hiyo neke ne irimu ti irimu ni arume ingi muno tumagaraga micira coka irimu ni hiyo hageria wagaciire na babe kuri ore mogathanire tarutani we majimbe radio-ini no gwikanda gwakwa ona yathikiria kibindi kinya ngihoya ikaigua ni hindi mararikiriria ri wikuigua hoya muhendeka 17 tukahitukana nayo hau gate-ini eka ngeithia halo na gakari ga sport uguo ithatire muini witũ na nĩ mũmemerekie wĩtagwo Wanyoike ithe ndagwa CD yakwa nĩyo mwathika ainaga atĩa gĩtanda gĩakwa na makahũra CD ciake hĩndĩ mamũthikĩrĩirie eka meme nawe ti rũgano. That is what it was happening. Nĩ mũndũ wothe ũhikagia kwentete taugayo ũguo kamutakira kandu aria matuiguaga na YouTube maigue quantity odo cia hikirie hips ahikirie donyi ahikirie thenya ahikirie kala ahikirie kudodoza kana ahikirie ka model norega kiigananite ahikirie njwere ahikirie ndwara ahikirie rwario
ndakwira ucokaga kumiroguo na kigokora no kainira ihogota mukore kironda na wewe mwiki maundu mau nduri kihuruko we mwene wi mutumia akinya ciana ciaku ni imenyaga the kind of a woman you are ndamwira kaundu no korwo wi tubituko na iritu reme gukumena twana kwa muri I know you are my daughter, some of you have kids amwe mwena tuhiage tuyitu let that daughter or son of yours know ako komudo discipline na mami nogota umuthi onyinukie wire ciana huyu ni anko rucio inokie dabi omwira ni anko rucio ni anko ya guturutekeraga bedroom anko yothe no omwoka gotani kwa kurathimwa mam anko anakuuliza ukamulia mgani akwira ule wacha ile siku ya church ya ingine wacha yule wa ile siku tulitoka church hiyo ingine ya shule ndio sio ndio thiko Sunday simetaga ya church Monday ni ya shule kucheza church kucheza ni Saturday waigwa ya shule ni Monday Tuesday kinya Friday Saturday ni kucheza church lokagwa mam wacha ule alikuwa siku ya kucheza na church ule wa shule ule ako hapo anakutafuta wacha ule mam si ule wa siku ya shule wa siku ya kucheza yani kile ciana ni mabradete na ne kana gatare karamenya ruga akorogwe ciana muigua gaituika criminal ciana cia masingo matha akokura no matuika itonga ciana cia masingo matha githu ndugura Simon ekaria na mundu murathime ni Ngai ahana JJ mwana wa muthini na waciaria itu tamami I think he was the best disciplinarian ever I have met. To mami kinya maitho makani maragia maitho tu. Na ndimwirite kaiki. Mami ndabatara gukwira undu akoraga ugu. Na no amenyaga ritho rĩa gukwira kira na rĩa gukwira uma. He murorere wa kuga ni guthie. Na he murorere wa kuga kira. Na tutiaumire. Hetuko mau mothe ni ndaturana mami de single. Ni ndiaumire mundurume akirite kitchen gwitu. Kaikira handu hakirite ugu. Sijaiona nati kuga maundu mau matiathia na mbere tariu nigetha mundurume mwarie muinuke nake gwaku mundu akoragwo ritwa atia ona rume no nyende manjire biu mukorwo mwirite ati nigetha uthi gwake ati ni kuo gukuhi no kambata stairs uguo oe no wiko ndirariro ni mundu mutumia murangenirie muno murataka kokora kasarani weido ciake muno na ni atusapotaga ministry no murata family yako ajiraga ukienda kwa girlfriend yako gutikanoke mundu kana kwa mutumia kugithi arume meguoya muno ate mundu athaga kiratu namba 13 kiandu agima ukaiga murango-ini no kauga kiratu giki gitikaneherio ha atari mundu wothe ngicira guka okaga kona kiratu akamenya giki ngira kuguru kwa mundu ogora kora mundu umwe ora we nyumba eno uria igana ucio rati kongotha ni kunyita tu njorwo ni muoyo wa tene na tene equality woman Noiwa hede akoragwo you should be blameless as Caesar's wife Todo Caesar's wife dagiro gukora mundu akoblame wakwikoirwo anything kada moya thakire na mutumia wa Caesar kiuragwo na nake kiuragwo todo gukora blameless and look at hotagiro no akiri muno if you are here today you decide you are dating you are in a relationship you are working on a relationship you are married you are wemorie nikiko kirafa goka ndo hikimurafaka you should be blameless as Caesar's wife mutumia gatha ero kuonia ciana ni ciuye thomera kuma ikomire u guthia narua hau rekereirie ndaikara muno ndaika 13 mutumia gathari angioneka no ni amuthogora wake ni ukirite muno wa ruru iria ndune thikiriria ithogora wake ombai gutiro thoma bible cia nyudorai ukidora no kuri no randikanoti mutumia gathani nyanguthi angioneka no ngiona ta imagine to ngethete na cio bururi uyu
ta imagine andore mena bia bururi uyu no bibilia iroria angioneka nu tondu thogora wake ni akirite ruru iria ndune akirite thahabu kwa mutumia ucio no oneke tondu onekaga mandiko marauga egoro mutumia gatha egoro ati thogora wake ukirite wa ruru iria ndune tondu mutugo wake ndungigurika uthaka no ugurike uthaka no ugurike uthaka no bageineke no character ndingigurika character ndingigurika mutumia gatha ngioneka nu tondu thogora wake ukirite wa ruru iria ndune ta imagine ucio niguo thogora wa mutumia quality woman thogora wa mutumia gatha ati atumia mwetha ici makinyite kuhikithagio na methaigani arume you know that kamutocokete kuna maundu mau niucini ta mundu ingira hau akwama ona tunilite wiki ithatu kuma kesi haha Kakamega 3 weeks ago na rari TV ni imwe citu mundu akamenya mutumia rari njana tondu akihikwo ni ngoro yake na character agathi kwa mandagitari maya mankoma akahikwo jambego kaikira kuo ugakorwo ni kwire uro kuingira kuo ndakoini ni maikare hau nginya mundu ucio agirwo ganda okione uria mahana na akithikwo mundu mugotondu mundu mugwake amwirite wa makora manyitanite unjitero ningirutania nigetha undekerie ka balance yani wao utanete utinyo kahikwo na dawa na character ikine ile gani especially for ladies igwaro megutire mugatwira na ihu igwe tutugega ma ona okuthira haki okukohenia thiko igire ha na kuthamie akutwara kinya runda ando kana hendia te mundu menya anokaga asha arume mana hayo condition akerwo ningetekira horo waku ahonoka akahonoka arume mahonokaga ni undu wondu uyu ndirakurona koma tuine arume no merwo ti muoyo makaheo ndeto eno othe moka kanitha na mundu mutakire monoku ma tati muoyo mukaheo mwetekira mwathani mwakinya koria o mundu akaneo ndeto yake ndeto ta ithatu hando isiake ndakwira rume othe guko nio mangeinaga uguo tugacemania eno hari mekite nginya wamenya nikire metereire mundu mekumwira ati nginya ukahonoka niro ngetikira ahonokaga biu mana honoka kinya kagura bible agathioma muthenya uria ugatonya box na acoka kanitha ringi niro kamenya kinya ni muici ati nie no wambire ogothamio kurihirwo nyumba no thamio no muthenya uria horo cio wakinya hari ukwendagwo horo cio no wathira Amnoni arwarite kinya mwiri o kinya arikoma na Tamaru kinya karora Biblia ugaga ahijago muthenya no muthenya komira na Tamaru Biblia kuga kimumena gukira uria mwendete akimumena ikware mukabene egutigite murumia uyu ni mwende muno ni Amnoni etenyendete kinya karwaraga wateinyo kinyirite inyanya natumira meha hene ndimura kiugo ndura ndimura kaingi gotire ndeti cama goko theta mukabene to karite kagiriro maguta ukaga namo tagwitie cia njuire etagia murume na rume othe gutirutendete gukwirwo murigo ona goko mikawa ini tia rumigi methimaga nyama gweterera nikyo kama kisraeli yothe ebise tondu warende medi ona riu toma haha rume ara marenda nyama tuti tukorete ni guthuga tigeyo tamegena arume ni mariro ho warende medi kogo ikiona mundu mukawina ngari ndeta goka ndaretia maguta ndarauga ate niokole na thao nisef na krendo atutani drop home mwari kani au gari cothe iraga banera hamwe togi akigira yake togi ukagwa tohani pipi arumemenda go na barira murume gwaga kunyita waikio iguru jangirira ndikoya thimu yaku ringi toni amenya rugo rendo murihire nyumba tondu ori arekirwo riu ndari kwa murume ringi ndakira thimu ringi tondu wateo murigo ndangikuwa nikyo mutumia ngatha oi mathabu mau ndaugo gutokwe na andu maratuona TV-ini kora maratuona online no kinya witue mundu no kinya wihe quality ngari koragwo inyingi muno Toyota ko ngari ngisita wathia Datsun mutijera ingi Nissan Harrier mutigwetere Honda no wega ndego murai menya ngari cio no cirugame haha nja ciothe
hahaja no modo athi orio kuma ngari cigana auge kuma ngari ta 30 na Mercedes imwe kajugo kweragwo na rekene KDZ ni gukura DZ no ngari yo ni endirie ritwa riayo ngari iyo na Range Rover citikururagio cikithuka watora ndukona Range Rover ngururio kana Mercedes ngururie egiragwo ni ngari ingi flatbed egakuo na mugongo to ni yeheire mwitio wayo wetagwo value ni yeheire value no na ici no ngari no ko ngari ciho engithuka etindekagwo ni andu kinya nduramiona yo ni gitutura na githiete o kiandu getutu tondu kinya matindekanete kinya kuri tindikite o kimugongo getutu kiandu kiharurukite ugu na Thika Road kinya ndurona ni kiandu cio no uge ni kuhithania muhithaneti yuma ngari kurumaga no value yayo kinyite ha value yayo kinyite gutindikwo. Come on, can you take it over value? A woman of value. You are able to make your choices. You are able to know when to say yes and or no. There are better go domera na rua. Ngoro ya muthuri we niwe ehokete. Tathikiraria. Leo turaitire njohi. Na turauga aromeke matirodo mareka meci. No hado ndo to understand wa Bible hanini pastors. Ati mutumia oyo ngatha wi goro gukira ruru iria ndune ngoro ya muthuri we na ehokaga tareke ngurie we muhiku no tare muhiku ni ore quality cia kuhekwo ni muthuri ati muthuri waku no athie mieri 5 na ni ciana ina nyina ati muthuri waku no atukirwo no ketha mugwanja o ciana isefu ina nyina eno ikore tumia makoma hano twana tutwao kana kahio hamwe ro gwa kuhuragira thimo akiriraga thimo iruka gwa background ya mwana akirira na nyina ni ararira darling mwana oyo wale ni auka na kwa kana hani ni maana merewe na munyumba mutumia ngatha a woman of quality akoro kwa bete kuguthukira kinya tumae kinya kuhehia gatauro na akoro mandagitari ni mararagire horo cio ndo wa pneumonia. Don't do that. Ora tumia marageragia kumanage temperature ya ciana na sponge ni horo cio ni murega ni mandagitari. They are advising you to rush to the nearest hospital. Kana kahoro kwa mugongo kakarutwo nguo nigetha kahoro ni riera agacomoka kabakinyere kwa taxi jira fara ni gathia keragia na thimu tucemania rere itha njiro tucemania rere ndorete na mama Ruse kuri ori ukatucemania thibitari no tunyubate itha Ruse tabia bana kaira wewe mundu to na no athuri aria makuaga mucio gakua no ko mutumia kuagirwo na neighbor matikamenya kuno gwa kuirwo tondu gutiro tucenjetie mite no meruru mahwa no marekagirwo rogiri no rohakagwo rangio mwako ithanganie kage muoyo geti no njega ni waigwa na mafundi macumo na mabao gete kengegwa no ko muci muthuri inokaga gakora gete kihana ta kira kita mutino wa barabara no mutumia ucio kuma hau etha fundi ari pay gete is a problem ni mundu tarahuthira mutwe Biblia uga mutumia uyu ngatha ngoro ya muthuri we niwe ehokete ngai aramutwa ngatha inyuothe ona ara murenda kuhika ta Kate muhike ngatha waja mwiri tumita priesthood urahiko ukamisbehave na tukujana rigia kila muthuri ahuragira thimu tuko haro we ndo madara ure we itagwa we ne pop kana no we pop asidikoni we asike we as angel we akenjo we ayeto sio kanisa yako marutaga atia ayeto sio kanisa ori ukemera manyanyi yeo maraya ora sira dirumako ora mura dirumako numago watu tore ke mundu asomo kahathie kakiondo kondo mundu ucio menya no wago kokakora Facebook ni cia kwa ciandikitwo aririre tu akue na mawandu tamau ni mawana ni ndingingirira tona ni ngumuria ugiuka koire tu kwani urajuritie ndugere hari uragerete ugiuka jangirie no mwizi wewe moici mkora geko uragerete na thutha ni werete bishop no oya mwari akwa morajo uri yake do ejisort jangirie no tondo moici wothe aunagira kiugo kia mbori tondo yo irwane ke eharirie kohuru si hiyo ni jabazi
sio ni mukora gwathukara njira niki no uria ukoretwo abici akanjira bishop ndenda kaire tukaria riu na kangihingicania maundu njire no thikuo na mukwanjo no ngorokere kuu na mukwanjo uguo magimburie o niguo ngubundithitie na mukwanjo ni uti wa ngeithi mukwanjo ti ndo ya gukama Jerry we ngubundithitie kuma wikana Sunday school ndoke njigwe teno wa misbehave kwa mundu no kuhingicania muno ungithirukania na nyumba yaku maita ta manana thutha kabangwe ngagwa ngokira wewe ajirikia muno ndarakora na bishop kana we pope kana we astikon ginyaki enjo ndikenya rano no mutumia ngatha ngoro ya muthuri ni wehoke ona muthuri akiharagani akoro ndire kanyamu no naramenya mutumia akwe mucie wana okuririo gukire muthuri gukire nie gukire hende kwa noma gukoma pio yara yo nakayo menya mothe ne wei ne wale oi no mothe gukaringa wiki nenge mweri eri ena etano mwaka no kenya na gari cia 44 keino katoto ikaraga sima no uge ni mundu rume mugima atwarage akurio ona thie kuria aya no kadararia atariho mwaka mugima ti atoguo we urauga atia we maundu make ndimwira muthenya wake ona ngogithura ni njumu githimo kiida bagi no ya ndo hakinya kona mundu meno ria mwega muno gukahingisa taro present itu rira raturaga hegire ona present no ngara ikoragwo ku ni maundu makiti mama wina mo harafu kogo akoi hawe mutumia young or old ndaguthaitha especially you young mothers aja gutuika mundu ngihoko mutumia ukikirwo hurithania kiongo ataganite na gwake kurio na ndanagana na muthuri we mukana yaringa kiama kurio ndaina ndonagia aromena gukunja kuhara gwake ndonagia hedo mutumia yo rutaga wira thibitari na ni gwakinyira hende ndakonde muhinyirireku muno aheaga nginya pocket money akanjira riu ri muna thina hu aikara na thuri akagurira kanyamu ukana mundu gucokia guoko riu muna ukorana kanyamu muhuko in case no shoki ni mundu na gura kebenda thina kakakura sa ati johi taitetu ndo meta go ndo kate ati arume no johi tu tumaga mahare ati ekera itirwo ne gatharume magire ti johi agiritie nego kinyaga hende muhuko wa mundu mioko nego kinyaga hende mundu megeka kiundu akimiethera-ini agakorwo ni yehitiria thirikari na nego athwaretwo na ngakamenya handu hanyitwo ta mwana kwamba kuhura marima thaka mithako yakwa ndi marima atona ingikanyitwo ni ngamenya agakwira nie ni ndathii arume morago tuko kona ona muthuro ko gikikira thaitano ko tajirangania tikira ngwigire tu babagi na tukajuria ni kindi tukwaria ngwigire tu ukamunengera kona arugira na thutha kumu oguo na ngwigire tu ukajia kurira ukarigwo nikio kamuhurira thimu ndaroya agathina agathithiko ya gatatu hakuhurira kura Jerry atiriri he undu tare mwega na niguo wekekire ndukarie na mundu ndori uga nduri kuri ande ngatire na thina rora ciana na otoka okwanjia ha na gwetho aretho ndathi marima agatuikani agatonya takanyika ena kuwa agacaria mawakiri na ati agathaka mithako akamenya ciro rara mwethaga ni wakua acoka thwa meri iyo ndari kindu cio tharitwo ni mawakiri na borithi no ni inuka akwa mutumia utari haki na akawe tano waganite nginya na headmaster madio ma tene retired chiefs ne turathoma kindu ate ngoro ya muthuri we niwe ihokete na muthuri ucio ndarikiagaga kuona thuguri igua muthuri ucio ndarikiagaga kuona thuguri kuria atumia akiona tuna meci uguo akiwona kana ti ahiku ni macingo no warora mutumia ucio kiokoria ngai ndagire gutungana na uyu ari kungihikania akora ni mutumia ti mwaganu ni cingo nena ngari aratora bara ena ndukera arani na ndari muthuri
mundu anjiririe na kumbata ukikuhe rugano agikumbata akenja gwika kaundu ungiuga kora kinya ni arugama giti urigwa arumira rugama MCA kana a women rep na ni single mundu witikitie we mundu tocio kono akorwo na muthuri ri no Biblia riuga ati ngoro ya muthuri we ndire hingo yagaga kuona thuguri thoma ringi tuthina rua riu ngoro ya muthuri we niwe ihokete na muthuri ucio ndarikiagaga kuona thuguri mutumia uyu matuko mothe ma muoyo wake no wega amwikaga ndangimwika uru mutumia ucio matuko mothe ma muoyo wake ni wega akaga muthuri we ndangimwika uru ati ara magiraga ndawa na guku nji ithatu atena karura ngako niko koragwo gaturi korage koyo tene kwari urogi aikambaine na nako utire mirima na miambato ya handu hothe kinya kuria gwathirire utaiguaga tetonyo kira kagwa gwe kundu gweta kwa njitha tukwari mithaiga na ni hindi ya bara riu wonagwo na kuu nginya ithei-ini cia macani ukiuria ni hahaca na ni maundu ma hindi ya bara mau mundu ucio ndangika murume uru na ndamuririe atiriri ndiye gitikira nguigita ha mundu eheririe gitigeke ate mundu akiruga cabaci na ndanamuria uguo biu akande akimenyaga ino niyo ya gukigia ng'ania ino wona mutumia akimikanda na agarure amikande wega coke ahagire na wira uyu ndurutagwo hindi ingi urutagwo hindi ya mutumia ena ihinda riake ria mweri acoke arute nguo amiare giti-ini na acoke atume ciana cabaci e giti-ini arute nguo na ndaretigira kuhea TEDx ngoma iria nacio kaba TEDx hina na akigio uyu na acoke amitinikire ndagika iria ritwo ni murogi acoke amioe amiamuranie na ici ingi ameigire itha wa ng'ania na ingire amurutire na mwirorere akiria nginya thamiri ya tha ndari reka Biblia uga mutumia ngatha uria twetire kwarete mutumia ucio no age thaka wa muthio ona no age nyamera ina handu ona no age thure ngiendwo ni andu ona mare pistro mamurore kuma mwira inuka we mare pistro manyuta vakitu mamwire ai kwani na kajo wenda tu ni uri atari muthaka no mutumia ucio ngoro yake maisha ma murume makoma macuritio hau ni na mbere guthoma eyethagira guoya wa ng'ondu mutumia ndetikitie gwetherwo muranjigua ndetikitie gwetherwo etitimira matura manegenagira muthuri ngando neka atia ngando na reheke acone na marutaga uira rira ndiroe kanyamu kabatie kindu mena uira etare kindu gutiri uira ona ndi kweyethera guoya wa ng'ondu ona ndigi cia uguta agagicirutithagia wira na moko make kwa mutumia yaga guoya wa ng'ondu na ndigi cia uguta agacirutithia wira na moko make ari ona mwiyendero ahana ta marikabu iria cia biashara ati mutumia uyu ahana marikabu cia biashara no mukore mamombatha muthenya umwe kiroko ena macungwa haria thoko itagwo atia kongoea ne kware tha ici igekinya tha 11 ni murigo araita gikomba okira kire tuko mutumia ucio ono marigiti ne kwa macungwa mari ahana marikabu cia biashara o ndaikaraga thia taraire date ni getha one gia kuria ani atumia aria muregure mukirwa ni jiji apostle wito hake hujia atumia atwitagwo ni arumeranji agathie biru yo kae metha-ini ukona mutumia ucio ya akona biru yo guo negirinya na kendo ukona acoka kibeti arume me hau akanengira weita ngiri 5 uguo ni haracoka meri weita kana meri akerwa keep change na mutumia arume acio meko manipulate na kuriha biru ona majia gukira kwehe shughuli toma tutumia tena tole hagiro biru gatisho na biru mutumia guthukagira biru mbere ya arume atu mutumia muhangoku kadagere gite kuya muire tuna mukurino ega twara keheri-ini ena gitambaya utagiki kia mwere wa baba no ti uyu akari kairiti bakwa nyendete muno na betoni anywa johi agacire muire tu uyu ndo agathia getia johi ici cia shufa nduru ikaigiro metha-ini ona aratu ne ahitiri uyu
nä amuhätäria nä å ndå wa gå korwo na njohi å rä a må ndå egarä koguo kä hikina nä gä kå rinå gä koya njohi ya cuba kwerino nä origi no ä atä ndå hä rä u thikå ici ndoä kwenda cia Kariobangi ä no ngä ona ä na kamakiure gakarä ä na nä origina ngwä re ngunä ko-inä ä no nä hä u nginya å yå må rebi å yå akä ambaka karä å yå atä na nä ekå makaga nginya ararigwo kå mwanjia ha tikandä ti må kå rino ndä rarigwo ndä mwanjia ha kumbi ona aramaka å rä a rä rå nda ngå tindä agä etha mä kanda ya kå rå nda na nä ngå u.